Thutha wa President William Ruto gwika mogaruruku ndudu-ini ya kiama minister, riu mwaho wa atongoria amwe nimagithitie kiene mogaruruku na makiria itua ria gufuta Minister Justin Muturi. CS Justin Muturi ari wa core principles ma Kenya Kwanza athiururukire Kenya ngima agicariria thirikari ino kura getha President William Samoei Ruto acagurwo ta president ateire nginya uratari naguo na former President Uhuru Muigai wa Kenyatta na maundu mangi maingi agereire getha akishen ya support president na ni tuona uria president yarihaga arata ake koguo na ithu ni tuohiga. Mubunge murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga Njeri Maina ugite ati itua riri ria president ritirari na mwerekera indi ni kwenyenya itugi cia gitaru gia gatagati. Ni tuwe thaici President William Samoei Ruto andu agitaru kia Mount Kenya region no kuingato maraingato thirikari-ini no kuvuto maravuto mawira-ini na andu agitaru kia Mount Kenya region nimo mamuikiirie kura magiukira tene makimuhe over 80% ya kura iria maikirie getha tuike president wa Kenya na tugaga wega urihago na wega ti na uru no andu agitarukia Mount Kenya region no marona ti akegu ni marona uria kurathie. Njeri augite ati Muturi akoretwo ari mweruteri kuona ati ni ahotithitie gucirira thirikari makiria ma macira 1,500 na maria thirikari ikoretwo ikihotana mothe. Augite ati macira-ini ma mothe thirikari ni ikoretwo ikihonokia makiria ma ciringi bilioni 1 na koguo miari ya president ya kumenereria Muturi ndirari na kihoto. And I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. I now have a very competent lady, and I can assure you that the issues of work will be sorted out. Koro hihi for my ne incompetent yo guarero angikoro masira maria thirikari ya thitangito over 1,500 masira macio ni asirite na kahakikisha ati ni asave thirikari kana mbeca cia Kenya bilioni ihitukite igakinya 17 billion. Uguo niguo turakienda getha Kenya marutiro wira mbeca ciao cihuthirwo wega na ngikora uguo niguo president areta incompetency ri iyo niyo turakienda ni undu ndikio incompetency niki na ndagithomithirio ni andu ma Kirinyaga county ndingikoro ngimenya niki angikoro mundu uri araruta wira niwe ureta incompetent. Mogaruruku-ini marahutirie Minister Dan Duale uria gutuika minister wa ugima wa mwiri na Deborah Mulogo uria uratwarirwo ministry-ini ya maria maturigiceirie. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku.